Kihumo kia wĩtĩkĩrĩku. Muthenya ungi mwega na rucini rugi rwega tugucokeria Ngai ngatho ni tondu natukinyithaniirie thiini wa giikaro giki kiamukire ngeithi ciakwa nie Wanjiku wa Kinyanjui kuri we mwiroreri wa Kiheo TV nigetha tukorwo tukirika hari kumenya na kugia na ugi kuma kuri ndungata ya Ngai ni thiini wa tabarira ya kiugo kiri muoyo na nitwarekia gukorwo tugikigwa ndeto njega na kumwe ni yarituha tondu riri mundu gwitwa Wanjiku riria wirirwo ati no uhikire mundu kana no uhikie mundu utathiriirwo wega nawe ambie guthinia indo ciaku rugo nitakuga atia ona mundu akamba gwiciria umenyaga ati uria wathiriirwo na uria utathiriirwo tino tide thini wa studio pastor Mwai ari kuri ona ndichoregetere thina anja kuvundomire kindu kingi Labani ari murogi niguo eto tunona Ngai cia kuonere cio ri ciumite ku ciari cia ithe Labani niguo ona ungithikiria andu angire Biblia ugaga atiriri yes ati riria cia kuvuata ogire muno ri Labani athire kwa mundu mugo akimuria atiriri niki mwanake no gutherema akimuria ke gikuire ona indo cirona nacio ri yes ciukite ndu wa Ngai wa ithe koguo Labani ndarathi mama we na nikiona ona okanacio na kanake ni akwa Ngai ici thina wambiriria koguo niko ndakwira ati kuhika no wike mundu kana ikio ni mundu wina roho wa thina tondu kwa kwina maundu mekitwo atia magongo na marutitwo kana kwa ina Ngai ingi cia mu mathutha okamwanja guthira uguo kihonia ni na inywe mwambararie kigongo na kina hinya gukira kiria muri hamwe niguo nigetha muri hamwe roho riokire niguo nigetha na wanjia gukira niguo wow hau ni higa ciuria cia mwena wa atigirwa mugikogaga ati ni akwenda etagwo kurohia ya kuorohia maroho macio meke atia makire riu na ndito tutumire ku ithu niguo turarohia na igongona ria kutake kukaine kianga niguo exactly na Wanjiku kuona ati ni kuri andu matwirораgira ceceni-ini ya Kiheo TV ni kuri angi nao matwamukagira nenda-ini cia ukinyaniria na no nyende gukorwo ngitambura aigana ona makoretwo magituma ndumiriri mundu gwitwo Phyllis wa Ngema aigite diaspora na ugite atiriri morutani maku Bishop Edward Mwai ni mega biu na nie no ndute wira ni ndathimitwo kuhitukira we amen mundu gwitwo Purity Mugo ona ke diaspora ariga our spiritual dad we muthure ni Ngai na we a true man of God kuona ati ni arathimitwo gukuhitukira amen aye mundu ngiretwo Waithera Njoroge generator ona keraiga ati akwiroragira mwena wa Doha Katao Ngai amurathime muno na meke maundu mega ni atuhoire mathi makarathimo na mathekage message na makiririkanaga riri baba wao exactly na atutana thina mbere nigetha twamukire ma muthenya wa muthi hari na kiuria kiria yumiririe thiini wa Mwangazo wa Neno FM na maraiga no mende kuigwa utaro waku na ciugo cia ugi mundu roiga ati atahonokete mena muthuri wake ri maigite wira wa Wines and Spirits mutumia ni ho ara operataga na maratheremera muno handu hau maraka nyumba maragura ngari all of a sudden mutumia arahonoka na aratuka convinced ndafati guthie na mbere kuruta wira uria thiini wa Wines and Spirits muthuri wake akamwira wona twahinga wira ucio oro nawe turanwo nawe riu ri wa mbere andu maugaga auga magitoka muno Wine Spirit exactly like ngwire undu mwe na ndindi kwenda kwaria uru andu ni manjagia wega muno no thina ukaga riri ona thina ti Wine Spirit thina ni riri nyumba nyingi ri na aria mena kiiko ri na thurio ni manyuaga ri micie wathukire ku oko iravu-ini icio niguo kiriro kia andu acio ri gicokagirira u mumenderia acio maigite tondu ria moka manywira kuu ri we nuragia mbeca ndirareka no riri ona wagia mbeca ri micie mingi ni yaguire ni ahoi Ngai ri kiriro kiao gicokaga ku
kuriwe na niĩ ndĩ na erĩ atatũ ana ona harĩ mwaruti wĩra Tuesday Wednesday arauga niĩ ndacokeria Ngai ngatho tondũ rĩrĩa pastor autanire oro waku ũthũkie gũkona makũgũna ma irabu rĩ niĩ nĩndajirie na rĩu nĩ ũtegwa kanyũmba ta rĩu nĩnjakĩte nyũmba ya milioni 60 no na tithiru igana njuero nĩ agwire igana njuero ndĩna ngari nene no mbere ĩyo rĩ ndarĩ kĩndũ no nĩ onaga mbeca nyingĩ kũrĩ mbeca nyingĩ ina kĩrumi mbeca nyingĩ cia maithori na mbeca icio no tũrathe na thĩna ta rĩu rĩ twarie marĩ nĩ ndĩrakenire mũno ni our deputy president kuga nĩ agũcoka central nĩgetha andũ a marendia njohi njũru rĩ cithire ciana nyingĩ itũraga komaga mĩtaro ciana graduate itimenyaga nĩ ciathũkirio tondũ andũ a maruga nginya njohi na thurarĩ cia atimia andũ aya mareka mĩtugo mĩũru reke twarie na ũru nĩguo no gendaria warathoni no nĩ manĩguo mareka ciana citũ igatũgũgio itigeteithia ciana ciringi igana rĩmwe o harĩ ũguo kambeco-inĩ makaheo gacohi kau rĩrĩa aciari ao mararera rĩ irumi icio ciacoka kũ arĩa macirugaga na endia acio ũndũ ũcio nĩguo twaria hao mũthĩ tathiĩ rĩrĩ mbuki ya thimo 6 tũkwanjia mũhari wa 16 maundu 7 Ngai athũrĩte maundu 7 Ngai ekĩte Ngai athũrĩte nĩguo nĩ mũtũgũthoma mũno tũrathoma thaburi tũrathoma thimo 6 mũhari wa 16 kiugo kĩngĩ gĩkauga atĩrĩrĩ kũrĩ maũndũ 6 mathũirwo nĩ Jehova ona nĩ 7 marĩa onaga marĩ magigi marĩ magigi tarũ rĩu twambe tuge atĩrĩrĩ rĩrĩa Ngai araĩ matu-inĩ rĩ agakora ciana njega iciarĩtwo wega rĩ irakoma mĩtaro rĩ ciana njega nĩ ciarwarire mũkingo rĩ ciana njega iraruta mahu rĩ no ndũ wa kũnyua macohi maya rĩ tondũ iragĩa ciana itekĩte atĩa matekwenda tarũ kwĩ mũndũ gĩa mwana unwanted tondu athiri anywa njohi macemania agia mwana agathie akaruta nda maundu macio matirĩ magigi nĩ magigi mbere ya Ngai maundu 6 no nĩ 7 marĩ magigi mbere ya Ngai kwĩ maundu andũ mekaga nĩ marĩ magigi tondu na nĩkwenda kwaria ma mũndũ arenda gũtonga no aratonga na ciana ciene nĩguo ũndũ ũcio wĩ magigi kumenderia ndawa cia kũrebia na nĩ kĩrumi kũrĩ ciana ciao iria ciana ciao iria maraciara na nĩkĩo ũrakora ciana nyingĩ ciacio mareka maũndũ macio nĩo mareita nĩo maranyua ndawa magakua tondu wa mahoya marĩa andũ marũgamagia mbere ya Ngai maũndũ macio me magi ona Ngai we mwene nĩ akũrumĩte wena kĩrumi no na ndũrĩkagia wega na nĩ ũkarora andũ mendagia irabu ici njũru kana marĩkagia wega marĩkagia ũru no ũtongio mũthĩ rũcio gatirĩ thĩna tathoma mũhari wa 17 maitho ma mwĩtĩo mũndũ mwĩtĩi Ngai nĩ athũire kĩ mũndũ mwĩtĩi ũrakora andũ etĩi we nĩ monaga ukaigua akũria ikaĩkĩra nguo cia mbeca cigana atĩ we nĩ wĩharĩirie tũthiĩ Ngai tũgũcenjagia guo ũrathiĩ kaĩ no njuĩre nayo rĩ gataka kwa maguta mũndũ mwĩtĩi ona ndenda nginya kwĩhutĩrĩria mũndũ nĩ kwa andũ matake kwa ithia wa njikũngu ndake kwĩthia moko ũrakĩnunga ona mũkĩaria rĩ oya gatambaya akaja agũtinda agĩkũhuta nĩ araigua ta toranunga kanua toranunga thithino njegeke nona nĩguo guo andũ acio Ngai nĩ amathũire mũndũ mwĩtĩi nĩ amathũire kũrĩ andũ etĩi nginya ahunjia etĩi kũrĩ ahunjia etĩi ndangĩgeithia mũcirika kwanja ndangĩenda mũtumia mũkũrũ kana nyendete andũ acio kũrũi niĩ ndĩmatukupatagĩria tondũ nĩnjuĩ ndagakĩrathimo kũrĩ andũ matendaga mendaga mũndũ mũtheru mũndũ wĩ mbeca mũndũ mũrũngarũ aya ngĩtendaga nĩ mwĩtĩo ndangĩikarania na andũ nginya itũũra nĩ mwĩtĩi tia kĩrathi gĩake kwanja angĩ magĩa ngari rĩ ona kanitha nĩ atiga arĩtuta Mombasa Naivasha na nyukie gũthimu gũcuimu tondũ agĩire indo mwĩtĩo ũkaigua mũndũ nginya aragia ciugo ciana ciakwa rĩ tũthomagĩra cukuru ici mũthomagĩra akona nĩ ũgĩ mũno mwĩtĩo akona international niĩ mbeca nĩ ndĩ ciana ciakwa nĩ ithomaga itithomagĩra tũcukuru twa kanjũ mwĩtĩo irio cia msaada Ngai nĩ athũire mwĩtĩo nĩguo andũ aya etĩi Ngai nĩ amathũire ũkona mũndũ wĩtĩaga nginya akĩaria no mwĩtĩo ĩkuga ũrĩa akĩrĩ na indo kuga ũrĩa akĩrĩ akagwetaga ndĩna ngari 10 ndĩna nyũmba 10 mwĩtĩo
Ngai nĩ athũire mũndũ mwĩtĩi. Yes. Koguo mũndũ mwĩtĩi Ngai ona kanitha-inĩ Ngai nĩ amũthũire. Nĩguo. Ngai ndendaga mũndũ mwĩtĩi. Ona wĩra-inĩ kwanyu. Nĩguo. Ũkĩra ndwetĩi. Nĩguo. Ona roka na gachai gake ka mũciri. Ndakwenda kũnyua gapivĩtĩ. Na akaruga tũmandathi twake. Ndekwenda kũrĩa ici mũrarĩa. Aenda tũmandathi twake na chai. Arakuria kai marugo cai na iria. Mwĩtĩo. Na tũcabaci na tũpandi keki. Akire agatarũra akapandi keki ũkĩonaga. Mwĩtĩo. Irio ingĩrara. Icio nĩ gũteithia ngui. Wikare. Nĩ cia mũndũ wa wĩra. We arĩaga special. Iria ciarugwo hau. Mũgandĩaga fresh. Nĩndĩrĩa cia kũrara. Mwĩtĩo. Nĩ ciheaga heartburn. Ona icio tũrorere. Mũrimũ ũraigua wĩtagwo atĩa? Typhoid. Na cholera. Hakuhĩ auge mũthio. Yes. Na Ngai nĩ athũire andũ etĩi. Na ndakwĩrwo ũmũthĩ ona akorwo hau ũrathikĩrĩria kana ũranderorera. Ngai nĩ athũire mũndũ mwĩtĩi. Ona athũire mũhunjia mwĩtĩi. Nĩ athũire mũndũ mwĩtĩi. Kũrĩa angĩetĩi nginya akĩina. Akĩina enda onekane. Okana kĩratũ kĩrĩa kĩraihu. Nginya kĩgonyoka gĩũguo nĩ mwĩtĩo. Ona renderea andũ mekete kanitha. Nĩ ihũrĩte. Nĩ hĩndĩ arakang'aka. Nĩ ndokagacereirwo nĩgetha akenya kĩratũ kĩrĩa kĩragwo hutia. Ngerereco. One. Kĩrekĩra hutia. Nĩgetha akinya kĩndũ mamũrore. Na hĩndĩ ĩyo akajoka enyũkĩte ekwenyũka. Angĩmaka ciara ndwara. Ũramona? Athikaraga ũguo noguo aikara matu-inĩ nĩ kwarũkaga hwainĩ. Na butu ingĩ ũguo ndaihu weka ũndũ. Agũthi magetũ maitho macio maku nĩ mega. Agũthoma Bibiri. Ona mekagĩrwo hau gathimagĩrwo. Tũcenji. Mwĩtĩo. Andũ a mwĩtĩo. Kwanjũ ona ngari yaku ndangĩndohuta ũtia ngari yakwa hana atĩa. Rotaga ũguo na cabi. Akĩingĩra nyũmba ploti na nĩ ya gũkombora. Ciara ciaku itĩthambaga. Takataka cia. Mwĩtĩo. Na nĩ mũkombori. Ndarĩ kĩndũ. Ona akari kaurĩkana ona nĩ karoni. Wanjikoya nĩ arĩa wĩiguaga atĩ akĩenda gũgwĩtarĩ akuonagia cabi ya ngari ũguo agakwĩra we. Ũkũmenya atĩa? Ngai nĩ athũire mwĩtĩo. Na ndera andũ atũire ũkĩndagia kũrathimĩra ũtekũraihu. Ona ũrĩ ndungata ya Ngai. Tiga gwĩtĩra andũ. Ũrĩ ũkĩndagĩra andũ na mamenye inyuĩ. Kwanyu na ũtirĩ deliverance. Kwanyu na ũtirĩ ũtungata. Kwanyu na mũtihoyaga. Kwanyu na we wĩna kĩ ndũkire ndũtige mũcene. Tiga mũcene wa mwĩtĩo. Ngai nĩ athũire. Mwĩtĩo ũtarĩ njĩra. Ngai nĩ athũire andũ etĩi. Yes. Nĩ tathoma kĩa kerĩ. Mũhotwe mũhari-inĩ wa 17 maitho ma mwĩtĩo na rũrĩmĩ rũrĩa rũhenagia na moko marĩa maitaga thakame rũrĩmĩ rũrĩa rũhenanagia mũno maheni me cama na no wĩtĩkie ndakwĩra maya Ngai reke gĩkwĩre niĩ ũrĩa ngũkwĩra ndũĩ maya Ngai reke gĩkwĩre ona God one ndakwĩra ma Ngai ni kumwekera nginya rami maya Ngai kumwekera nginya kanitha metaga na Ngai maheni rwemero ki na ndo cio ndio muno no mathie mahena ni niguo taruko mundu kana ngi reke gikwire ni ona pastor ni murata wako ni boyfriend yako maheni ulu gukaga reke gikwire ona ngwachi kumuonaga ona tigo guo ni na ndamwandikithirie ona tigane ni ere yona ni ukimona kanwa kama heni athoteka tumaheni yes tuhana ma tumaheni turakuguciriria heni turakuguciriria ukora na mundu tararia ma na andu acio ni moi kwaria ma maheni mai muno ona reke gikwira tiga ni ndirakwira atiriri ona wanjiko ona mona hauri tiga ona ni ndimateithagia kindu tigana ni ri matigire hau rurimi rwa maheni na andu acio no mathie nginya maria maheni ona tamani mama nigo na ndio mauta nginya andu makanitha ni akwira kiundu reke ona pastor kare kindu thiku ici ndagire ndari kindu mahera mundu ate ndunjurie nie kari undu uyu we ati oguo ona muthuri wake ri ndakigire maraya tikani ndunjurie ndukenguonie ona mutumia ucio ona rutete ndaithano nie ndunjurie ndukenga kuonie ukona kairitu ndikona mwanake agathia kera kaitu gĩkwĩre kande ũndũramiona woro wa gatano na ndoyo ndu na no ngwire mari na ukiambiriria ona tigo ona hwai ni ndirake munena boyfriend ĩngĩ wendo tige nigetha agakuhenia nigetha aguthukirie andu acio mekuo andu mathondekaga maheni ta ngoroba na ungimetekia ni magute na ni wajuaji utire kindu matoi ona gutire muci matoi acha ona ni moi nginya uhai murarire ki ona ni moi mutumia gwikara haku ona ni moi mutumia kwa magaha ni moi
Ona moi muthuri waku akomaga na nguo ciothe ni moi kinya nyumba cia andu thiini na ni maheni make rurimi rwa maheni ruragia maheni ciugo njega athondekaga ciugo ta Absalom wari maheni atakira andu haria geti-ini andu magithii kuri ithere akamaikaria thi akamahenia akamera na baba maundu ta mwikeirie ngine kumwikira ona tigo ugo baba ona mamutore mathina manyu ndamwikiria nikumuhingiria umuthi maheni ugo nginya ciiraniro ciake ikoragwo maheni aikuhenagia uyu ni uria uthiaga gukuhikia agakwira ni egukugurira iria kinya ndege ona ndari maheni muno ndari rwimiro maheni muno ndio agira muhiritu kamwira kekere chocho witu ne veterinary mami ni ndagitari na ruo kagwito ni unajua ndito na ndithometeri atari kumara mari ni de genius ono mothe ne veterinary no ndo chango bashi ya gwitu ni ciitora ni ari mokedu asha nyumba ni adoro no ni kwa ma veterinary na ma doctors ati ni unataka kuhikia mwana ndukagira Kenya he muthahiririo guo wakinya hende mwakinya na ukumenya gwitu ndoririo tuko kuri atu me maheni nikumwira veterinary ni atwona iro mundu ona mugi ukwenaga gwake kwire ni una pastor ndimui ujio taruya mwanake omwe au pastor tiga ona ndari ona ni ndina namba yake personal nduke nguhe ndimuhurire wone maheni matara maheni yes nake gwire ngai ni athuire mundu mbere rurimi rwake rwa maheni andu ni matige maheni aragia manejega waria maheni no makimenya maheni no makuohe na kwa ndo maranagia biu ona ka ona kimuraga ndirakire hau ndirakire ona kiuta yure ya mbere yakire gatatu ri ona kire ni ndamwiriire ndagitari na mwidagitari na ni maheni arathondeka na mundu gucinira CV ungimuthikiriria to wiciria ri tuciamba maheni matheri koguo atu nimekwenda mamenye ngai ni athuire mundu rurimi rwa maheni mundu mwitiri mundu wina rurimi rwa maheni na yokari maheni ri no kehita ri nginya guthika mandika magathire ri ndukana hita na iguru na thi nego maundu make maheni thoma na moko maria maitaga thakame ya andu matehite eni kuri andu maceragia kuraga na kuraga mtomoko maya asha wajikore kengwire kuraga to guku gwa physical asha taro mundu agiuka ri yes aguthiire ri na uge wajiko nieketio na nona ri afuto wira ri na nakuraga nima urekiriaga ki kuraga ginya ngoro guoko kuria guthia ukaruta mahuri ngai nya guthuire guoko kwa guthia gukoraga na ri ukoraga mundu kwa banga ukamuraga ri ngai ni athuire mundu itaga thakame guoko kuria guthia gekatia guita thakame koguo ona utire mahuri wakona thikiriria murata wakwa guoko ku ni kurume ni ngai ni aguthuire ngai ni athuire guoko guitaga ki thakame na to thakame yo ni kuri mundu uthiaga akora ciana cia muru wa nyina wakuire ciana ni cia ndigwa agathia agacingata agaciruta mugunda ucio ithitugo kwa kauta wira na itathakame andu acio tondu thakame yo yatura na maithori ithitugo ngai ni athuire na nikio kirumi kiu kia kaini yokire kaini rogire muru wa nyina ngai no kumutika na mutigire na muruma asuro ogotoreka gatia ururaga na ndukagia kihuruko ni ndu aguita ki thakame ya muru wa nyina ngai ni athuire guoko kuria guthiaga guita thakame na to thakame no ati kuraga physical ati ginya kuraga mundu ngoro guthukiria mundu na guthukiria na no ko mundu uragaga mundu akagwera kege kwire reke taruye mundu reke gwire na ginya carpet ura mena keri carpet re kanitha ri mekiri niwe wekirire akamono na carpet ya ready kitwa muthabau ide ya pasta mwai ya kukata manyoka yete ko ati heni akaria maheni akoraga andu ngoro niguo akoraga andu kamauta wega-ini macoka mathi kuma thina macoka ri makajira merago uthiri kuti kuraga niguo ni woraga kuraga kioneki kia mundu wakora mundu ngai amwete kioneki gwakirika thika ati mundu ni hindi arahurutira kawira gake gokire we kaye wakaigana tiga ni magorate mundu cio ngai ni amuthuire guoko kuria guthia guita ki thakame ogakora mundu athia kora mundu wa bici akamuthiira tondu ni murata wa CEO ri niki maikomaga nake ri agathia kamwira kengwire ni wako niko ndatakwa nawe ndikwenda kuona wajiko wa kanyoko horo hau ndikwenda kuona wajiko wa mbogo hau umeki sure wakoro ni ukwenda meherie ko ni kuraga we muragani nego we muragani to uri uraga mundu akweku no uthia
agathia koya akahe muhiki akahenya mudrume na mudrume na mutumia kama tune mautaga na moko mao ugathie ukoya mudrume wene mukaja kuri ndo ciake ciana ciake mugaciriaga muragani we muragani wa kihiko ndakwira ukiuragite wakiuraga niguo wakiuraga ugakuraga hari kaundu mundu agacocero ni muhunjia akathia kahenania akagona pastor cio hana ona pastor cio ti wama ona pastor cio ni wa divina ona pastor cio thiaga kuna kana tuge twari kwaria ma ona ajikore ona ni jona kuria thia gucaria miti no ngimucaria onda ria thi ona ndoi uguo ni tata kuria andu mahana uguo no magathiruka itura makihenanagia no mathiruka makamenya ona mundu ai na ngai agacoka ke magecokio andu acio ngai ni amathuire aria mahuthagira moko mao guita thakame niguo muhari wa 18 na ngoro iria ithugundaga maundu ma waganu ni no na ngoro ithugundaga kwe mundu ukira kwa uguo agacora akabendera kuingura kanithai nigetha ngecirika ri no nginya nyambe thihe ni cirika taru ya mutumia i kwenda kuingura kanitha nda kuingura ki kanitha no cirika agikira akimenya ni ri nigetha hoikure kanitha ri ngwamba guthii kuhenia atimia akihenia atimia i akihenia atimia o akanitha kuria o akanitha kuria gwito no atimia rahenia ri athundeire mahenire ni atimia moigura kai amekeire au tikai wanjirire o atimia makinjira ngania na thondeka no athugunda kiundu kiana ta kiama ngoro iria ithugundaga gwika uru kore irathugunda ne thugundaga mauru niguo taru kwe mundu gikira guo athugunde ondeka ciana ruma wameta wega acori macoraga muno ondeka ciana haikari na mwana tondu kande ndimiendete ri nguthi kura mutumia wake aiyete nginya maraya agathugunda kiundu agaguthugundira nigetha wike atia kuri mundu ungiuka reke ngwira Wanjiku amenye microphone ni kona Wanjiku na ndina Wanjiku afutu ri nguthi ndithugunde ndimieherie nigetha njoke ujuge atiriri microphone no oire otire ukino Wanjiku ona tu ikaraga ona mundu warigirie makihunjira pastor Maino ni Wanjiku no tondu uruneke arathugunda uguo tondu Wanjiku na Wanjiku wa Bogori pastor Maino maroka makahunjia nake agaciria kiundu agakihaka mai nigetha wiki atia wone uru methugunda ngai ni athuire ngoro iyo andora methugundaga uru kigogona kihinya ngwenda tumbe twikirie hanini tu tuguko tugicokereria ririkana no korwo kiandika ndumiriri ciaku thiini wa 22913 na oho mwena wa Kiheo TV Facebook ndukae kuriganirwo ni gukorwo gi subscribe channel iyo na ukorwo gituma ndumiriri yaku kuona ati ndungata ya Ngai Bishop Edward Moi ari gukonia gukorwo agigucokeria ni tagwo Wanjiku wa Kenya Ndwikanya Kadeto na ni ngetika Wanjiku wa Bogoto ikiria hanini ni turacokereria ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Niko tatia mwago wa kuinikiria wikendi o muthenya wa Jumamothi ciarike kwenda wega thaa 2:30 nginya thaa 6 tuko tabarĩra-inĩ ya kuinikiriria rwĩmbo na ruo nĩ rũrĩa rũtarĩ mĩheho na gwakinya nĩ gũthũngũtha tũgathũngũtha nginya mĩthũ ĩgacikĩria moko moeti mũtemi wa njĩra kĩhinga-inĩ mũrekererie kĩgocanĩrio ciaku nyitanagĩra naniĩ Mix nake MC Kĩheji wa Gĩtawa tikũngĩ nĩ gũkũ Kiheo TV kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku Mix at your own risk. kĩgocanĩrio ciaku nĩ ciaku kĩgocanĩrio ciaku nĩ ciaku kĩgocanĩrio ciaku nĩ ciaku kĩgocanĩrio ciaku
for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. DJ Freestyles, Senti on the beat. Tikaire haha, mokere ne wajera, de motumu, dera hoya dadi. Igwa Jesu wa Nazareti nyarahetuka, uimuro wa Daudi kejiwereda. Tikaire haha, mokere ne wajera, de motumu, dera hoya dadi. Igwa Jesu wa Nazareti nyarahetuka, uimuro wa Daudi kejiwereda. Ciothe ire muoyo ni tugathe Jehova na tugathe mawiko make na tuthathaie ritwa riake o muthenya wa kiumia kwambiriria thaa 1 guku gwa Kiheo TV. Nyitanagira na ni Wanjiku wa Mbogo tabarira-ini ya kuraha Jehova, turathimwo hamwe. Njitagwo Mary Wambui ni nyinete rwimbo ru rwa rurimi. Ungienda rutuike rugambi rwa thimu yaku, uthie kwi message wandike kiugo skiza 986 7696 811. Ino ni ceceni ya Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Na ngoro ni kamutito gatumanu koru muno mundu anu athugu no guthugundire na guthondekere kiundu kiria guguthondekera na niwe andu aria mabakorera horo ucio muna andu ama mundu uyu muthugundi uru na ngoro yake niwe hinga. Ona pastor agithirire ndari kindu ndari ona ngai ona ni ndujurie ona ni ngiui ndari kindu ni athirire niguo agathugunda kiundu kiuru ona hindi ono igeni umuhoyaga akagona mbeca no oyaga ni nie ndi mutu okay kauga atiriri teke kikuire ni ona pastor ni murata wakwa ni boyfriend yakwa agathugunda kiundu ona hindi ni akwandika ka message na kana ogu ni ko yandikite nda kwandika andika andu message acha nigetha riri ndukanoge pastor turarire nake niguo andu mundu ageguthugunda nima heni kai wonaga atiriri aujia ri mathugundagirwo atia maundu matari mega koja mathia kona andu na karumu kana thiini niguo ogathugundiro na mutimi yoke na ugebu ona habanga guhakorwo hena nginya mundu wa kamera na utekinya thidiria we utekinya thidiria andu kai matathokire na tarore mureho na tarore kuo itarwo biu auge tuma na pastor yo ogebu amura ko ti uguo no nginya tika kwenda ugathugundiro kiundu ikona nindi ndakona andu na hau thutha ndakumona aria mbere marodeka tondu andu ni mathugundire uru niguo ngoro taru andu amoraganaga ri akire guthugundiro niguo ugathugundu kiundu no kanino nima kaundu kau kabagia ngoro-ini kajagia ngoro-ini ngoro nio mucemanio wa maundu mothe tondu no gicirio muthe kuma thie tauni ngichike shopping nyume hau thie hana thondekwo njuiri nyume hau no ne ngoro yathondeka nima mucemanio wiki wi ngoro ono uri aka uru athugundagira ngoro-ini nego kauga nie
ngamikishua ndamunina ngamikishua ndakarathimo ngamikishua ngoga kuhenia reke ngwire ndia tunyitanaga moko nawe tuhoe tondu areka undu gatikarite pastor tari akwira kumbe rathugunda munyitanaga moko muhoe nigetha mahoya macio murahoyaga kunina akuhoya thire ni mundu hinga aretua mwega hari we ona ari angi mari kanitha-ini tandu gakundi kandu 3 na 5 managia timia reke tunyitane tugikundi kiega kumbe nika kumuhoera mahoya mathire riria aya manjije kumenya ri magaja kumenya mukumenya ngai uhoyaga urahoya ngai uri kucio ithuĩ tutarahoya aikora mabangira uru kwani mabangira mibango ya mundu majiko no bangirwa methugunda magoro na ngai ni athoire aria mathugundaga koro ithugundaga maundu moru thugundaga maundu mega na maguru maria matengeraga guthie gwika uru heni maguru maria kwe maguru mundu muhimu ucio ndahurukaga ni kwa ndo kwa mataruga chapachi na maturuga gethe ukimo marugaga maria tutututhu tumichere onoruga kamuchere ihenya gaspageti maguru make maronia derire kayo muthiri kaye mutimi utungatirwo mucene arathugunda ihenya maguru mama dia wikate magatengera gwika uru kaine mathoire ogakora mundu dareka kavahigwa gikinya mucene ageke uru kavakinye ihenya akagwereke ngwire ona tika apostle ndi makanitha-ini tucemani na ticha ona mwana mudrume ngoni makirigana kizi ona tiko guo auma kwa mundu muko no giuriu mari ona ndo tutocio hatiri no maguru macio makumatanga wikatia guthie gwika uru wakoro ngi athiro kama kanitha mothe akaumeno deliverance peva maximum neno na ira wake niki guthukia yes ona pastor moya ugire ni uri iguru pastor agikuire ona ndagutamburaga gwika ki gwika uru maguru maria mathia gwika uru taru kuria hujio no koraga ni manyitaraga magatengena gwika uru makuhoere uthire magaini athoire maguru macio nigo ni amathoire na wako maguru maku mategena gwika uru ri ngaini amathoire na nikionaga muico karia na thina kaba maguru maria mategeraga magithi gwika wega muhari wa 19 na muira utari wa ma uria uthothoraga ndeto cia maheni urakora docio false witnesses acio ni ingi muno ndakire hau ni ingi muno ndakire ndimuira na matoi ono ngimukinyira biu ri ewaje kugaia ni kwirodererirwo ni kwiroderekire atia ona ni kuigwa ni kuigwa icio tia sorry ona ti ni kuigwa sorry udekere yani murugamane na mundu igoti arute cira wa maheni uira wa maheni auge ni uraire ono uga ona kije ndakimonire nigo umurie ndariha no ndurwe nuramia ndwari hauri ukagimuria muthenya ucio ndariha ukambia kurira ugatuika emotional niko ndireritwo ona ndicio ndicio wega muriei todo yes raigwa riu kuria andu meho mautaka mawira mamahe tata brother cia Joseph uria wendirio magitwara wira wa maheni kuri ithe makimwera ona ni akiri atia ni oragirwo ni nyamu cia githaka-ini na kou no maria uira wa maheni nigetha meke atia taru andramaikirie Daniel irima-ini ri ni methugunda mandu mathugundire makiureke kwire muthamaki urahitukirie atiriri mundu wothe riria kahurumbeta kahuhu akainama kwina mundu tainamaga wetagwo Daniel magithugunda kiundu gigithika atia nigetha ikio irima ria miruthi niguo thugunda thundeirwo iko andu mathugundaga maheni maira ma maheni akauta kiguira ukota kiama no ni kia maheni Daniel nigetha thugundirwo ri ni uira wa maheni tondu erirwo we ndurainamirira muthama Shadraka Meshaki na Abednego ni uira wake wa maheni ni uira hatari niguo thugundirwo uru nigetha Petro na Johana maikio thiini ri ndikigwathire onaguo merirwo atia mundu uyu ri ndaretikira gwathikira mawatho maitu koguo kira kiagirire ri ni maikio thiini no ti uru mekite ni mawega mekite no maheni magathondekwo andu mathondeka tu maheni gucirirwo tatu twama kaine mathoire kugemereria maheni ona ndui no maragia tumaini kwa tatuki tari twama atathocokera ingi au magake muhari wa 19 na muira utari wa ma uria uthothoraga ndeto cia maheni ona mundu uria urehaga nyamukano gatagati ka
andu anyi no mwe. Thank you very much. Koguo inyua timia. Inyua timia. Ithuĩ twĩ saruni-inĩ. Nĩ inyuĩ mũrerwo. Ũkoraga mũndũ marendanĩte. Mũtumia akahika. Agoka akanjia kũmahũrithania. Agabatigithũkania. Kana honoki. Ũrarĩa honoki eka. Jesus wina. Mũndũ agoka akamũtigithũkania. Ona kũrĩ mũndũ ũngĩũka taniĩ gwakwa rĩ. Andũ aingĩ nĩmanjĩtigĩrĩte mũno. Tondũ ũngĩũka ũnjĩre Pastor Mathengi arekire rĩ. Kana Kĩmbĩgũ arekire rĩ. Kana Pastor Ravaro arekire rĩ. Kana Apostle arekire rĩ. Gwĩtaga hau. Nĩguo. Ngĩkomba ũkĩra nĩkĩ? Aca. Gũikara harĩa. Ũranjĩrithia atĩa? Pastor kairĩtu icio tũrarĩ tũkinye haha. Pastor ndĩrariganĩrwo. Ti ndĩrakwĩrĩte. Pastor ndinauga ũguo. Na agakana. Agakana. Nĩguo. Tondũ mũndũ ũcio arenda mĩkicio nĩ mweka atĩa? Nĩ mwamũkana. Ndĩnahunjia ndĩkona mũndũ nake na ndĩkuga nũĩ. No ndakĩmũikarithia thiĩ ngucia nacianjirie na ndĩgũkia kana cianjatie. Nĩ umaga haha. Athi akora acio mweka mwĩra pastor anjĩra. Akata. Anjĩra. Ona nyina mbũgu anjĩrire we wĩ kĩndũ kĩũru mũno we. Akarigithania hacha acio makahĩtania. Mũndũ wa kũreheria mũkano. Ona ngĩaka gwatirĩrĩ nginya agathiĩ gũkũaya. Ona tũrarĩ na pastor. Aranjĩria ona message yake ĩno. Aranjĩria kwanza we no mũtũragĩra mũcene. Na ona ndio ndire thimũ ya mũciri. Ya mũcirika. No akauga ona pastor nyamba yake ĩno. Na mũndũ amũndoririo mweterere ta njĩra na mbere hũthagĩra. Kumbe arĩ ona prayer line yakwa. Aca. Ndarĩ. No nĩ arathondeka kaũndũ gakũmũhĩtithania kũrehe rũmena nĩgetha nawe wĩtigagĩre nĩguo kwenderio guoya ũkenderio guoya nĩguo akauga gĩkuire we ona nyina nĩ anjĩrire we anjĩrire nĩguo kwanja we ndakwenda gwaku ndagenda gũkuona waku ona rakuona tarĩ mai na ũgetigĩra mũgatigithũkanio rĩu ũgakonaga rĩrĩ wanjikũra makora matiranĩria me harĩa rĩ mũndũ aingĩ no tũrĩmbo twagũcinũrana na ndũ ya kũhĩtithania rĩ nĩo mokaga makeyendithĩrĩria kũrĩ niĩ agacoka no mũrata wa agathiĩ kũrĩ ũrĩa ũngĩ no ithuĩ enyewe agatiga gĩtwarĩra mwatigana rĩ agakena akamenya irimũ ici kana nĩ mwatigana na nĩ ũkoraga nginya mũndũ mũtumia na mũthuri na nginya hunjia meho akamũreke gĩkuĩre mũthuri ũcio waku atakwendaga ona tiga ũguo agĩthũkirio nĩ Wanjikũ augaga ikaraga nawe nĩ ũndũ wa ciana ona ciana itũmaga agathondeka kaũndũ agakĩrimũ geka atĩa ũkamũkĩra kaũndũ karĩa ũkamena mũthuri ũkatigithũkania akona ha kũingĩrĩra arĩ na apostolo rĩ ndĩrauga atimia ndĩrauga waratarĩ nĩguo tiga nĩ ũgĩtũrĩrĩ ona aciari magĩtigithũkanagia akamwĩra niĩ reke ngĩkwĩre ona mwaida kwendaga aranjĩra kwendaga ona tiga ũguo ona ndandaithagia rĩu nawe kĩrimũ rĩ mũgeka atĩa mũkamenana mũthuri waku nĩtũkwenda tũgĩe na ũgĩ tondũ kuri andu mahiũhaga gutigithũkania arĩa mendanĩte ariũ nyina kana kĩhiko kana mĩciĩ nĩguo koguo ona Ngai andũ amatigithũke nginya mũtumia na mũthuri rĩ Ngai nĩ amathũire Ngai nĩ kĩndũ amathũire koguo wakorwo ona nĩ mathaini rũrĩ na nĩ ũtigithũkanagia andũ rĩ Ngai nĩ amũthũire wakorwo ũtigithũkanagia hunjia rĩ ũkamamerithania rĩ ona hunjia ũkoraga rĩrĩ ona hunjia branch nĩ ndĩmakoraga nĩ makanjĩra niĩ pastor ndĩrenda kũnang'ania rĩrĩ gũkũ njaranjĩrire we ndũmwendete ũrĩ mũndũ mũru mũno na atĩ nĩ ũramwĩrire atĩ niĩ ndirĩ ona ndirĩ kĩndũ ona ndanacira macira macio akauga atĩrĩ tigare ona refa yakwa ndĩngĩkinya ũgakora andũ nĩ matigithũkanirio andũ anyu no ũmwe brothers cia kĩroho nĩ mamerithanirio Ngai nĩ athũire mũndũ ũcio wa kũhĩtithania ona we mũhunjia ũmerithagia hunjia ũgatũma mamenane ũgatũma matũre ũthũ Ngai nĩ agũthũire naguo mũhari wa 20 ũkaiga atĩrĩrĩ mũrũ wakwa tũra ũrũmĩtie maathani ma thoguo na ndũgatirike ũrutani wa maitũguo tũra ũtĩĩte mĩario kana ũrutani wa thoguo ona kĩ ndũkanatirike ũrutani wa maitũguo maũndũ marĩa mũciari waku akũrutaga no agire kũmanyita kũrĩ andũ ona ũmũthĩ na njuge ũguo na ngwĩre ũmũthĩ mũciari waku no kwa kĩrimũ ya gũciarwo ona kwa ndũrathomire ona kwa ikara ta mũndũ kĩgege no reke gĩkwĩre mũthuri ũcio na irathimo ciaku nena mĩario angĩkwĩra nĩ kũrathime ũtũũre ũrĩrĩire ta kothi kũrĩa ndĩmera kwa tene mũciari niĩ mũirĩtu ũyũ ndiramwenda niĩ mwanake ũyũ rĩ ndireka
ndirona mugithekia wega taru apostle tanaikia teacher ri he monake wenda kuria teacher Heru nyina teacher ri ndari ro teacher Agnes nyina niokire hinde mwe magicemani na mundu ucio na mundu ucio ni mundu andu amaina maga makoro gubaikara gogo thimira na andu ucio wetigire no makurage ngakora mundu rume uikaraga uguo akora uguo akorera rungu ucio no akurage no ndamenya agucirira ati niguo riu ri mwanake ucio ni akirire nyina teacher Agnes atiriri watukora gukuna na mwitu waku tuli arata muno akinyita kio arata kimenyo ne kwenda kwenda kumuhikia mauma hau amwiri wa kwenda kwenda atiriri wako mundu meni ucio uthaniti gwakwa yo niguo kogo muciari ni onaga kura ihu niguo jinekate ni onaga kura ihu tondu Ngai ni amayaga uki ona mamu wanyu na akerimu kuri andu angi ona ne hano ingira thi ndio cio tiraga atiriri cio tiraga na nare mukuru nage tire na mushimu nare ndikaidi ngibenda muikanie ko uwe ko mucio cio ndo ni igota ona gitu ako utiga ushakiri maturaga ri ukari cio ni mukuru amenyire ko ne jagiri akona hetwo ugi na watu eria ri niguo mahana akona kitukana ka ugigia no agia mutumia atiumaga we nyina no watu erio nawe ri utiorie methieri ri andu akona mwanake barabara andu akora kiriko itheru kugu ni monaga no coke menyetereri andu matimenyaga atiriri ithe wa mundu ena kirathimo gia ithe wa mundu ena kirathimo gia na rio gutura uturetete thogu wanyu ona mami wanyu ndukanareke mariraga niwe wanyita tondu na aciari mamenya atiriri na matigacogothe ciana aciari mathoma kwa nina ne aunu turearia aciari mada thino buku ya Kolosai mathoma Kolosai yugaga atiriri buku ya Kolosai yugaga we mwana ri athikira muciari waku ne Ngai waku wake Efeso ona Kolosai na Efeso Efeso ni ithathatu no Kolosai gire tugathoma yugaga atiriri we mwana ri athikira muciari waku ne Ngai wake no nae muciari tukana cogothe mwanake waku koguo na muciari ni mukanie matira thoma hau matithomaga mathoma kona matira thoma Kolosai mathomaga tu ugaga kangi ka haha mbere ka Efeso ka Kolosai matithomaga kaona makarugaga ati no nawe muciari ndukae gucogotha mwana tugathoma tukana cogothe mwana waku koguo aciari macogothaga ciana niguo yani agukiria ciugo nigetha gucogothe nigetha urakare warie uru nigetha gutugire kirumi gukugita mucokanirie tondu gukurathima ri arenda gucogotha nigetha murakaranie agutugire kirumi Ngai ni athuire niguo ngai mundu macio koguo kwenda kuatiriri muthenya umwe tukirikia mandiko maya mandikitwo nyandikite ni maundu mara Ngai ekite atia athuire me magigi no akone kwenda gutura ndukanende maundu mara me magigi thiini waku niguo na ni kwenda kwaria o ringi mwana urathikiriria muciari mwana urathikiriria athikira muciari waku na ciugo iria arakwira uciathikire na wamwathikira Ngai ni agutura kurayu na ni akuhe miaka miingi na ni ukugacira mandiko muga ona ni ukugacira matithomaga ni ukugacira riria watia muciari waku ni ugacagira ona muciari wake roho ungimwathikira ni ukugacira ona ari muhunjia rucini nderu ndamwiri akandu mahitanitie ngimwira ndera meke uguo moke tukare twarie kaundu gake atia gathire ndokire asha irarerire muhunjia akwa ndenda piu njitiria appointment kwi pastor Moi akire thina ndamenyaga maguta maria huthaga ni pastor Moi niguo riu enda ko appointment arenda gucoka tondu ni ahitirie na akiona baba otimwe timwega no athiuka ni amenyaga kumbe baba niwe wabata gutire kindu kiega ta baba wanyu wa kiroho riu gutura tura wenyitie kuri we nikio Esau kirikia nikio Esau amukirire kiria tahetu Ngai rogoco ati ona korwo ni athuritwo ni Ngai na ithe na gathiririo thina ni undu wa gutungata na kuruta magongona he mugongoni uria wama
kigongona kiama ema akiamukira wow na ida gwatiriri ona yo maturari pastor Mwaire oguo mwathikari ni mukamukira ona itamuratheire amen wow amen Jehova Ngai muthiku na Ngai mutugi na Ngai muiguatha we kiambiri na kirikiro we Alpha na Omega we Ngai Jehova Jireh Ngai uhenaga we Jehova Elohim El Shaddai nitwagwita muthenya wa muthe muthamaki mwega nitwaria maundu mega ithe witu mena kiguni thini wa muturira witu nditondu maundu maria maratunina maundu maria maratwa twake kugacira maundu maria maratuma tutuna kirumi nitondu wa kumenya ati heno undu Ngai utuigire kunyiha maguru-ini mama baba maitu kunyiha Ngai thini wa kigongona nigetha Ngai turathimo nindahoera mwiroreri wakwa nindahoera muthikiriria wakwa haria hothe angikorwo ari Ngai nindamahoera nindameteria kirathimo kira kiuma kuri we Ngai urorathima maguru mao urorathima moko mao urorathima muturire wao nigetha matuike akugacira Ngai witu turi uturaga muoyo nindaiga andu aku moko-ini maku umatuike wa kumahonia uhonie family ciao uhonie mere yao uhonie nyumba ciao no meke maundu mega aria marauma thutha ni magongona moru na mahinya manduma nindamagithia kiene ritwa-ini Jesu Kristo ndetia thakame ya gaturume imathambie na imatherie ndetia irathimo thiini wa mucii uyu ndetia kirathimo thiini wa nyumba ino ndetia kihiko nyumba ino ndetia Ngai kugacira thiini wa muturire wao tondu Ngai magacira ritwa riaku nirigocagwo ona ririkumagio wega-ini waku Baba na wa muruguo Jesu Kristo twahoya ona twetikia amen amen Ngai wamwe amurathime amwike wega na ndakena muno nuko na inyue na nä tågåthiä kå raihu na andå aitå nä mekå rathimwo Ngai amwä ke wega tå gå cokerie ngatho Pastor Mwai nä å ndå wa gå korwo na å rutani mwega na å rutani wa å guni thä-inä wa mä tå rä re ya athikä rä ria å ndå mwe na eroreri a Kiheo TV witå nä gå kå hoera matukå maingä tondå kä rathimo Ngai nä akå rathimä te ithuä no twä tirie kuma kå riwe koguo we tå kå hoyagä ra o matukå maingä magå kenerwo gima mwega wa mwä rä na kå rä we må thikä rä ria thä-inä wa Mwangaza wa Reno FM nä ngatho nä gå korwo wä hamwe na ithuä gwatona kå rä a gwa Kiheo TV tå cokie ngatho nä wiroreri waku muthenya wa umuthi na nginyagia hindi iyo enge Ngai agatuhe kanya ga gukorwo turi hamwe muthenya ungita wa umuthi nie tagwo kanya ka ndeto na nie ngeteka Wanjiku wa Mbogo na ihinda-ini riri uria tugwika tugukorwo tugitikiria ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai gukorwo akiuma mitambo-ini no ndukariganirwo ati ni nguthie na mbere na guthoma ndumiriri ciaku irio thiete na mbere na gutuma oho ciuria ciothe ungikorwo wina cio tuma thiini wa namba itu ya ndumiriri nguhi iria niyo 22913 na mwena wa Kiheo TV Facebook utume ndumiriri yaku hau na mwena wa Kiheo TV YouTube ukorwo ugituma nie njitagwo Wanjiku wa Mbogo Ngai akurathime kwira ati ni uria ngwika no gukorwo ngioya ndumiriri ciaku iria wathi na mbere na gutuma mwena wa Kiheo TV Facebook oro undu mwena namba itu ya ndumiriri nguhi iria niyo 22913 na ngakihoka ati ni wagia na motaro na morutani maingi muno na mega muno ma gututara na gutuhigia na gututhathaurira maingi megie kiugo kia Ngai umuthi athimu ya umuthi yuma maundu maria Ngai athuire maundu maria na me magigi no ngenda gukorwo ugithoma ringi ugithomera mwiroreri wa Kiheo TV no ukorwo ukiingira thiini wa ibuku ria Ngai ria thimo 6 muhari wa 16 ni ugukorwo ukiona kiugo giki na thimu ya umuthi nguririkania ati yuma maundu maria mathuirwo ni Jehova maundu maria Ngai athuire maundu me magigi uthome ibuku ria thimo 6 muhari wa 16 na ihinda riri ria gwika mwiroreri wa Kiheo TV unjitikirie tu ngorwo ngithoma ndumiriri ciaku ndumiriri ndora ni nyingi muno irio tumite mwena uyu wa Kiheo TV Facebook na ngakihoka ati ni uthiite na mbere na kurumirira morutani mega ino ni tafarira irokire kuguna ino ni tafarira irokire gutuhigia ino ni tafarira onerokire gututhathaurira maingi megie kiugo kia Ngai akena mundu witwa Paul Wandimi uriga amen very powerful teaching thank you muno Naomi Kamande uriga be blessed our bishop thank you muno mundu witwa Naomi Kamande mundu witwa Sherin Ndwati ugakiuga amen Kezia Kimani ugakiuga amen Naomi Kamande ngagikuona
rorege ugakiuga connect with the blessed servant. Asante sana Magi Kahawa West ugakiuga watching from Kahawa West na ni urathimetwo. Sheri Dwati ugakiuga powerful revelation. Asante sana na ugakiuga powerful word and teaching. All glory and honor to Jehovah. Asante sana Sheri Dwati ugakiuga greetings to my spiritual daddy Bishop Edward Moi and the entire Jesus Winner Ministry pastoral team. Nogakiuga more grace and long live for your great zeal to serve God and spread his gospel. Na tugitigana na Sheri Dwati gakiona mundu witwa Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga watching from Kasarani. Thengio muno nogakiuga ni warathimwo ni kiugo kia umuthi nokiona ni wathathaurirwo makiria iguru rigie maundu maria Ngai athoire. Thengio muno Paul Wandimi ndai kuona rorigi uriga wi mitambo-ini na ni warathimwo. Purity Mogo uriga atiriri watching live kuweza kubarikiwa na our spiritual dad for the powerful teaching and word of God. Thengio muno Purity Mogo. Sheri Dwati uriga atiriri ati wi mitambo-ini nginya turirikiriria tafarira. Thengio muno Protas Amani Atandi ama Protas Masese Maritati ugakiuga salamu kutoka Nyahururu zimfikie my dad Bishop Edward Mwai. Thengio muno Nancy Bushi ugakiuga amen amen. Sheri Dwati gagikuona rorigi ugakiuga grace ya Ngai niyo okwenda. Thengio muno. Sheri Dwati ohoregi wakiuga your precious blood of Jesus Christ is upon our lives this morning. Asante sana. Catherine Wajogona ugakiuga amen amen. Chiblis ugakiuga atiriri kindly add more time and do a repeat in the evening so that we can invite many to listen and watch. Mundu witwa Chibils ugakiuga atiri ati arori agihoya mathama makoro makiongerereka ni amutafarire onio na tayathira na ihenya muno na oho agakiuria kana no ikorwo igigicokerwo. Koguo ri maundu mau mothe mundu gwitwo Chibils ni mekorwo makirorwo na ica ikuhe riboti no cigũkorwo cigicokereria. Sheri Dwati ugakiuga atiriri wi mitambo-ini glory to Jehovah. Asante sana. Catherine Wajogona ugakiuga very powerful. Susan Owol Jogona ugakiuga amen and amen. Betty Kasarani ugakiuga great revelation from my Bishop Edward Moi. Asante sana. Susan Kuria ugakiuga wekura mwena wa Ruiru tuko pamoja sana. Sheri Dwati ugakiuga ati wi mitambo-ini na ndungehera mitambo-ini. Thengio. Chibils ugakiuga ni mani kuri Ngai matuine reke ituthomithio ni my spiritual dad. Thengio muno. Wajiko Mathai ugakiuga powerful teaching being blessed from Kahawa West. Asante sana. Naomi Kamande ugakiuga I receive that favor in Jesus name amen. Mika Luta ugakiuga amen amen. Waboi Milina ugakiuga I receive in Jesus mighty name. No ugakiuga ati ni watuika wa guthoma maundu maria Ngai athoire. Asante sana. Francis Thuo ugakiuga watching from Kahawa West. No ugakiuga salimia my spiritual dad Bishop Edward Mwai. Thengio muno. Chibils ugakiuga imeisha haraka sana but I'm blessed. Thengio muno mundu ito Chibils kama umsenagu wakiwa pamoja sana hapa Kiamwangi Gatondo Division Gatondo South Kiambu County. Thengio muno kama umsenagu wakiwa we mitambo-ini. Suzy Mhesh ugakiuga amen amen. David Githuka ugakiuga amen. Chantel Nyabura ugakiuga amen. Magi Kahawa West ugakiuga tuko pamoja sana. Pastor David Maina ugakiuga amen. Naomi Kamande ugakiuga amen. Kezia Kimani ugakiuga haleluya. Betty Kasarani amen amen amen. Ruben Waweru ugakiuga Magi Kahawa West daka igotigirirwo na thutha. Bendo Teach Miatu ugakiuga amen. Ruben Waweru ugakiuga Joseph Muthotho nake daka igotigwo na thutha. Sheri Dwati ugakiuga wiko proper na show iko fire. Thank you so much. Purity Mogo ugakiuga mwena wa diaspora ugakiuga count me in powerful revelation. Asante sana. Gladys Redi ugakiuga amen. Pastor David Gethuka ugakiuga Pastor David Gethuka kuma Alaneta na Akuru ugakiuga atiriri we mitambo-ini salimia my spiritual dad Bishop Edward Moi. Asante sana. Jeruka Mauga kiuga haleluya. Erastus Dumia ugakiuga watching from Kitare JWM. Asante sana Erastus Dumia. Sheri Dwati ugakiuga ni madadi ni hare maodo Ngai athoire. Asante sana. Appointed Charles ugakiuga watching from Edda Maravin. Thengio muno Appointed Charles. Sylvia Ngugi ugakiuga a good revelation from our dad Reverend Edward Moi. Asante sana. Purity Mogo we diaspora ugakiuga wow wonderful words. Thank you so much. John Boroga kiuga John Tex Designers Meru
Giti Mbine ugakiuga watching. Betty Kasarani ugakiuga amen amen amen. Purity Mugo ugakiuga dadi huwa anatusaidia sana kuweza kufikiwa na baraka zake Mwenyezi Mungu. Asanti sana Purity Mugo. Sheridwati ugakiuga tell a friend to tell a friend. Kiugo kia moyo is streaming live. Thegio muno Sheridwati urakiuga mundu amenyithie murata wake ati tafarira ya kiugo kia moyo neguthie ethiete na mbere. Thegio muno. Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga salimia our dad sana. Gold Caleb ugakiuga amen. Protas Masese Maritati ugakiuga haleluya haleluya. We mwena wa Nyahururu tauni hau kaiga wikirathi muno. Thegio muno. Chantel Nyabura ugakiuga Ruiru Tall well represented. Asanti. Susan Owol ugakiuga atiriri David Maina you need to hear this one ati ndufati gukorwo kihitukirirwo ririkane ati ni twakwerio ugakorwo kimenyithia murata waku nake murata waku agakorwo kimenyithia murata ucio ungi nigetha kiugo giki kia Ngai kiarekererio hatigakorwo hena mundu ona umwe ukuga ati ni ahitukirirwo. Hilda Nyabura ugakiuga powerful words. Asanti sana. Magika Hawa West ugakiuga Nancy Bushi thank you so much. Betty Kasarani ugakiuga Grace ya Ngai nio ukwenda. Thegio muno. Joseph Mudhodho ugakiuga tuko pamoja sana. Su Frank ugakiuga atiriri very powerful hema undu ndamenya itekumenyaga. Thegio muno. Chibils ugakiuga atiriri Aki Bible is very sweet and true. Kwa jongi memenya. Wow. Thegio muno. Ugakiuga today I'm encouraged more than ever. Asanti sana. Sheridwati ugakiuga atiriri tita goko Kiheo TV kumagwo. Thegio muno Sheridwati. Naomi Kamande ugakiuga I tap that favor in the mighty name of Jesus. Sheridwati ugakiuga gutwarana na Grace ya Ngai. Thegio muno. Rachel Njoki ugakiuga Jehova Ngai ndahoya ojigwiretha. Thegio muno. Betty Kasarani ugakiuga kiugo kia moyo na our spiritual dad Bishop Edward Moya. Asanti sana. Rubens Waweru ugakiuga Hanis Mugai ndakae gutigwo na thutha. Betty Kasarani ugakiuga we mitambo-ini. Thegio muno. Sheridwati ugakiuga thiini wa tafarira ya kiugo kia moyo tugiterefo ni Firis Bogo na Wajiko ya Kinyanjui rodumwe na Bishop Edward Moya. Asanti sana. Susan Wall ugakiuga ndahoya kwendwo ni Ngai. Ni thegio muno. Chibils ugakiuga atiriri may God give me his grace for me to be honored. Asanti sana. Sheridwati ugakiuga twi hamwe muno. Juthufu Sheridwati ugakiuga atiriri Juthufu Gatogi Msafi ndagagitigwo na thutha. Thegio muno. Gerard N Mwangi ugakiuga uratwirorera we Jewel 4th floor. Thegio muno. Gerard N Mwangi uratwirorera we Jewel Complex 4th floor. Asanti sana. Pastor K Muirore ugakiuga haleluya kuma Kutus ni urathimetwo muno county ni ya Kirinyaga. Thegio muno. Sheridwati ugakiuga twi hamwe mitambo-ini. Thegio muno. Jerusha Mburu ugakiuga deep teachings over there. Thegio muno mundu gwitwo Jerusha Bura. Thank you so much. Sheridwati ugakiuga twerirwo tutigagirwo. Okay, thegio muno. Salome Nganga ugakiuga amen and amen. Ugakiuga ni urathimetwo makiria wi mwena wa Gatundu. Sylvia Ngugi ugakiuga God bless you. Betty Kasarani ugakiuga tuko pamoja sana. Naomi Kamande ugakiuga tiriri Mungu nisaidie kunyenyekea. Asanti sana. Betty Kasarani ugakiuga my spiritual dad God bless you. Naomi Kamande ugakiuga we mitambo-ini na ugakiuga geithirio our spiritual dad Bishop Edward Moi. Thegio muno. Rachel Njoki ugakiuga tuko pamoja sana hapa Kahawa West. Geithiria dad muno. Asanti sana. Susan Owojogo na ugakiuga Esther Waigua kuja usikie hii. Asanti sana. Betty Kasarani ugakiuga atiriri reke jarie kirathimo kwi Ngai. Asanti sana. Betty Kasarani ugakiuga we mitambo-ini. Anthony Kamande ugakiuga woye ndikio baiga woye ne kirone njui ni kiugo kiingira makiria. Anthony Kamande thank you so much. Su Frank ugakiuga we mitambo-ini uriga atiriri mama gakuo watching kuma mwena wa Murera Rehoboth shop. Kiugo kiu ni kiega ma. Asanti sana.
Betty Kasarani ugakiuga atiriwe mitambo-ini na ni urathimetwo. Jeru kama ugakiuga unaomba kibali ya kubarikiwa, asanti sana, na ya kukubalika asanti sana. Amos Owojogona ugakiuga come and listen to this. Asanti sana Betty Kasarani ugakiuga werirwo ukaruta dhabihu na gukava baraka yako, asanti sana Betty Kasarani ukaiga thakame ya Jesu etutherie. Amen, amen, amen. Recho Njoki ugakiuga uko ndani, ati pastor niombe kibali, asanti sana. Erastus Dumia ugakiuga kwihoka Ngai, ucio niguo nduria wa fata. Betty Kasarani ugakiuga turathime mwathani, asanti sana. Chibils ugakiuga atiriri, I call people to come and know this God, one true God, uria ugaruraga maundu. Thengio muno mundu gwitwo Chibils gakiona Betty Kasarani ugakiuga maundu maria Ngai athuire ndahoya ndikana meke. Wow, thengio muno mundu gwitwo Betty Kasarani ugakiuga Ngai wa baba wakwa Bishop Mwai ni Ngai wa ma. Thengio muno Betty Kasarani waiga maundu maria Ngai athuire ndahoya ndikana meke, na oho waiga Ngai wa baba wakwa Bishop Edward Mwai ni Ngai wa ma. Thengio muno Sheridwati ugakiuga andu a Ngai ni ithuĩ tũgũtua matua ma uria tukwenda guikara. Thengio muno Betty Kasarani ugakiuga tuhonie Jesu, asanti sana Betty Kasarani ugakiuga woi mwathani tuiguire tha, asanti sana Sheridwati ugakiuga kafa mwena wa Ngai, asanti sana Dahir Karuma ugakiuga pamoja na the Wanjikos dadi asalimike sana. Thengio muno Adan Hill Karuma ugakiuga pamoja sana na the Wanjikos dadi asalimike sana. Agithina mbere na ndumiriri ndona mundu witwo Joseph Muthotho ekuna mwena wa Mugugaraiga ni atwirorera. Thengio muno Hilda Nyabura ugakiuga Jehova iguatha. Thengio muno Naomi Kamande ugakiuga we mitambo-ini. Thengio muno Betty Cyrus ugakiuga twi hamwe muno geithia dadi, asanti sana. Chibils ugakiuga atiriri we mitambo-ini na ni urathimitwo, asanti sana. Betty Kasarani ugakiuga atiriri we mitambo-ini muno. Thiete na mbere na kuya ndumiriri ciaku irio, thiete na mbere na gutuma. Ririkana ati no ukorwo kiaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria niyo 22913 kana 229113 na mwena wa Facebook ya Kiheo TV. Ona ho no ukorwo gikia comment yaku, no ukorwo ugisubscribe channel ni ya Kiheo TV. Oho ukorwo mwena wa YouTube tondu nako tukiri live, ukorwo ukiandika ndumiriri yaku. Nguririkania ati thimu ya muthenya wa umuthi yuma ugoro wigie maundu maria Ngai athuire na maundu maria makoragwo monago me magigi maitho-ini ma Ngai. Na ndakwira atiriri no ukorwo ugithomera maandiko mau kuma ibuku-ini ria thimo 6 muhari-ini wa 16 ni maundu maria Ngai athuire na maundu maria Ngai onaga mari magigi maitho-ini make. Uthome thiini wa ibuku ria thimo ni 6 muhari ni wa 16. Nina ni mwena uyu ngithie na mbere na kuoya ndumiriri iria urathie na mbere na gutuma mwena uyu wa Kiheo TV, na ngakihoka ati ni tuguthie na mbere na gukiamukira nginya ciuria ciaku, ciuria ciothe kiuria giothe ungikorwo na kiiguru rigie tabarira ya muthenya wa umuthi ya maundu maria Ngai athuire, ukorwo kiandika namba-ini itu ya ndumiriri nguhi iria niyo 229113. na oho mwena wa Facebook ya Kiheo TV ukorwo gitiga ndumiriri yaku hau kana kiuria, ni amu hindi wengi tutanambia tabarira ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai ni agakorwo akioya kanya ga gukorwo agigucokeria ciuria icio. Pastor Timothy Gashao ugakiuga watching. Thengio muno urakiuga we thiini wa Kiheo TV. Blessed Sam ugakiuga woi mweteo, asanti sana. SK Simon ugakiuga following the word by word, yoiga urarumirira kiugo gwa kiugo. Blessed Sunday kuona rorigi waku atwe hamwe muno. Murege wa Kimiti ugakiuga present, haleluya haleluya. Erastus Ndumia ugakiuga atiriri unatubariki sana na mafunzo yako Bishop. Uraiga atiriri uratwirorera we kure mwena wa Kitare. God bless Kiheo TV. Thengio muno Erastus Ndumia ni undu wa ndumiriri yaku. Karogeta ugakiuga amen amen. Beatrice Njoroge ugakiuga good morning Phyllis Bogo geitheri ya dadi muno na umwire njiraga Ngai ni wega o hindi ni kunyitithania na
na muitiririo wake wa maguta endete. Beatrice Njoroge ugakio good morning Philipsburg reke ndimithomerege ugaiga ngeithiria dadi muno na umwire njiraga Ngai ni wega o hindi ni kunyitithania na muitiririo wake wa maguta endete. Thank you muno mundu gwitwo Beatrice Njoroge we kuria mwena wa Githurai 45. Thank you muno. Sheridwa tugakiwa greetings to my spiritual daddy Bishop Edward Moi and the entire JWM pastoral team. Wakiwa more grace, long life for your great zeal to serve God and spread his gospel. Rachel Njoki ugakiuga tunde we kura mwena wa Kahawa West. Asanti sana. Zipora Mathenge ugakiuga tuko pamoja sana na wakiwa Mungu akupe miaka mingi dadi, watu wengi wafunguliwe kupitia kwako, tunakupenda sana. Thank you muno Zipora Mathenge wega Mungu akupe miaka mingi dadi, watu wengi wafunguliwe kupitia kwako na tunakupenda sana. Thank you muno Zipora Mathenge. Rachel Njoki unasema dadi niombe kibali. Purity Mogo ukakiuga dadi unatusaidia kujua ukweli zaidi ndio tuweze kubarikiwa na Mungu. Thank you muno Purity Mogo we diaspora ukakiuga dadi unatusaidia kujua ukweli zaidi ndio tuweze kubarikiwa na Mungu. Asanti sana. Sheridwati ukakiuga tuwe hamwe muno. Dorcas Mash ukakiuga Thika Makongeni well represented. Teresia wa maisha ukakiuga atiriri mwitio wa bagereria thutha wa kugwa mwitio wa bagereria thutha wa kugwa uririkane ni thiini wa thimu ya muthenya wa umuthe maundu maria Ngai athuire no ngithoma hau uguo verse ukiambiririo hau thimo 6:16 ati Ngai ni athuire maitho ma mwitio ya na ni uraigua Teresia wa maisha akiuga mwitio wa bagiriria thutha wa kugwa. Ni thengio muno mundu gwitwo Teresia wa maisha. Kakiona Mary Bogo gakiuga atiriri Mungu huona katika siri za mioyo yetu. We cannot lie to God. Asanti sana. So Frank wakakiuga atiriri powerful word watching from Roiro Murera Rehoboth shop Mama Gakuo. Asanti sana. Wa boy wa Kahogoine uraiga twe hamwe muno. Sheridwati ugakiuga amen amen. Ugakiuga glory to Jehovah. Thank you so much. Princess Agi ugakiuga amen amen. Mundogireto Gold Caleb ugakiuga amen. Grace Ruguru ugakiuga amen amen. Thomas Mugo gakiuga dadi thegio ne otari wa fata ne tukwendete muno. So ni mundu gwitwo Thomas Mugo dadi thegio ne otari wa fata ne tukwendete muno. Mirimbogo gakiuga amen. Saimo wa Miharati gakiuga watching we mwena wa Miharati and Joseph gakiuga amen. Salimia dadi sana na Mungu ampatie miaka mingi. Mungu tunampenda sana kwa mafundisho yake from Mathare North. Usoni mdogo wetu and Joseph aliga amen. Salimia dadi sana na Mungu ampatie miaka mingi. Tunampenda sana kwa mafundisho yake from Mathare North. Asante sana. Peter wake gumoga shosho uraiga umoja 3 Baraka Estate twe hamwe muno. Sheridwati ugakiuga amen amen. Dahil Karuma ugakiuga Mungu awabariki washirika wote wa Jesus Winner Ministry pamoja na watu mishi wote. Asanti sana Dahil Karuma. Beth Mwadha ugakiuga amen amen. Shiro Kawa Kaido ugakiuga say hi to dad. Asanti sana. Sheridwati ugakiuga maundu maria Ngai athuire ugakiuga ni more fire. Asanti sana. Teresia wa maisha ugakiuga watching live. Shiro wa Jiro ugakiuga uko ndani sana. Peter wa Kigumo gashosho ugakiuga amen amen. Ashiro Margaret Chege ugakiuga good morning. Ugakiuga good morning to you. Betty Moirore ugakiuga tuned at Githurai 45. Salimia dad sana. Long life daddy, tunakupenda sana. Thank you muno. Trizex Msupa ugakiuga tuko pamoja sana hadi tamati. Ashiro Margaret Chege ugakiuga salimia dad Bishop Edward Moi. Asanti sana. Sami N Sami stoga kiuga we mwena wa Kiambu ni uratwirorera thengio muno. Betty Cyrus ngakiuga Mwangaza shop asalimia dadi sana. Thengio muno Betty Cyrus. Beth Mwadha ngakiuga so true, very true. Wekora mwena wa bypass ngakiuga ni warathimwo. Asanti sana. Nancy ngakiuga amen. Beth Mwadha ngakiuga tuned in. Susan Njoroge ngakiuga watching no ngakiuga ni warathimwo. Thomas Mugo ngakiuga ni uratura
kurathima dadi asante sana Sheridwati ugakiuga Ngai ni athuire andu amweteo thengio muno waitito ugakiuga watching wikura mwena wa Murang'a Mathio ya Gutu ugakiuga na eni urarathimwo Zipora Mathenge ugakiuga tuko pamoja sana Sheridwati ugakiuga we thiini wa tafarira ya kiugo kia muoyo tuge telefone Firis Bogo asanti sana Purity Mogo we diaspora gakiuga count me in wa Boishege gakiuga Beatrice tuned from Naivasha asanti sana Sheridwati ugakiuga Ngai ni athuire guoko kuria guthiaga guita thakame na kuraga asanti sana Sheridwati ni undu wa kurumirira mathomo ma muthenya wa umuthi Zipora Mathenge ugakiuga salimia dadi sana Merimbogo ugakiuga naomba baraka ya baba nipate kazi mpya na utapokea katika jina la Yesu Kristo Sheridwati ugakiuga Ngai ni athuire maguru maria matengeraga guthie gweka uru asanti sana Sheridwati ugakiuga tera friend kiugo kia moyo is streaming live Skora Maina ugakiuga tuned ni neno la uzima by our pastor injili iendelee mbele asanti sana Teresia wa Maisha ugakiuga amen nimesoma kitu Waweru wa Kameme ugakiuga Naivasha Kenaba well represented Kate Blessing ugakiuga amen Sheridwati ugakiuga in sana thegio muno Gishohe wata Tamiri ugakiuga in wa Boishege ugakiuga Naivasha tuned powerful revelation Princess Agi ugakiuga count me in Sheridwati ugakiuga tita guku Kiheo TV kumagwo oho gakiuga dadi Ngai akurathime nego tureithia na kiugo kiega na gutuhe motaro na murutani mega Waweru wa Kameme ugakiuga Naivasha tuko locked sana Kate Blessing ugakiuga we mwena wa Githunguri Kiambu tuko pamoja sana na wakiuga washirika wote wa JWM wabarikiwe proud to be one amen Purity Mogo wa wekore diaspora ugakiuga atiriri dad Mwai mimi niko huku nikituma taitha Makulipa TV na sina simu ya Kenya nilikuwa nauliza email ya church inafanya kazi ndo niweze kutuma message because watu wengi wangependa kutuma message na kama mimi Aya Purity Mogo ni ugukorwo ukiaririo nigetha ukorwo kiheo email iyo wetia thegio muno mundu witwa Purity Mogo we diaspora Rose wa Shadrack ugakiuga following and being blessed ugakiuga pamoja sana please salimia Bishop Edward Mwai sana asanti sana Rose wa Shadrack asanti sana Samuel Maina Mataiga ugakiuga present tu sana Sheridwati ugakiuga Ngai ni athuire andu aria mahiuhaga gutigithurania andu aria mendanite thegio muno Sheridwati Muitaime ugakiuga fire Ashiro Margaret Chege ugakiuga Muhayil Saudi Arabia unatutazama live asanti sana Beatrice Wambui ugakiuga ukweli dada Juja tuko pamoja sana Susan Njoroge ugakiuga amen Teresia wa Maisha ugakiuga watching live Sheridwati ugakiuga tuko pamoja sana tui hamwe muno ginya murekereria tafarira Waweru wa Kameme ugakiuga uratwirorera wikure Naivasha thegio muno Francis ugakiuga Githurai 44 bypass present tu sana Pastor Bwera Elijah Mwangi ugakiuga Karaga Thakina Gop tui hamwe sana amen haleluya shalom asanti sana Gracie Geshohe ugakiuga powerful words watching we mwena wa Moro asanti sana Gracie Geshohe Mary Bogo ugakiuga so true Zipora Mathenge ugakiuga following from Thika asanti sana Susan Njoroge ugakiuga present wa Boishege ugakiuga mercy over judgment oh Lord asanti sana Francis ugakiuga present Geshohe wa Tatamere ugakiuga present Lilian Jerry ugakiuga tuned sana and Muitaime ugakiuga present and Dennis KE ugakiuga wekora mwena wa Kilima Mbogo Magogoni pamoja sana karibuni asanti sana Sheridwati ugakiuga we thiini wa tafarira ya kiugo kia muoyo thiini wa ceceni ya Kiheo TV kihumo kia witikiriku thengio muno Susan Owol Juguna ugakiuga we thiini muno wa mitabona ni urathimitwo thengio muno Samuel Maina Mataiga ugakiuga ni urathimitwo asanti sana Darling K wekura Hope City Mwihoko ugakiuga twi hamwe muno wa Bui wa Shege ugakiuga tuned from Naivasha asanti sana Ann Muitaime ugakiuga unokaiga show ni fire Beatrice Njoroge ugakiuga we thiini muno ni urathimitwo ugakiuga ratwirorera we kuria mwena wa Githurai 45 Susan Njoroge ugakiuga present we mwena wa Kamukoji asanti sana Steve Karajo ugakiuga so true Gracie Geshohe ugakiuga
Moro Tunda, thengio muno. Jani Muso ugakiuga hello pastor, asanti sana. Zipora Mathenge ugakiuga Tunda. Shiroga Kaido ugakiuga Tunda sana. Karogeta ugakiuga we metaboine. And Bulton Singer ugakiuga we metaboine. Anothiete na mbere na kurathimo thiini wa tafarira ya kiugo kia muoyo guku gwa Kiheo TV. Na nguririkania ati we uratwirorera tafarira no ikorwo no ikoragwo igigukinyira ceceni-ini ya Mwangaza wa Neno FM o muthenya wa Friday kwambiriria thaa 5 o nginya riria ciriki handa wega thaa 7. Ni ukorwo kiamukira tafarira no muthenya wa Friday kuria ceceni-ini ya Mwangaza wa Neno FM. Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga keep up the good work. Ugakiuga atiriri Kasarani well represented as usual because of the grace of the Lord. Asante sana. Danumadi onoga kiuga good morning watching live. Wakiuga greetings to my spiritual dad. Asante sana. Betty Kasarani uga kiuga my spiritual dad ameniombea sana and I'm blessed. Asante sana. Betty Kasarani uga kiuga terere morning grace and favor from above my spiritual dad. Asante sana. Betty Kasarani uga kiuga oh God have mercy on your people. Hehe my spiritual dad atisho ni veterinary. Asante sana. Ugakiwa powerful teachings from my spiritual dad. Osio ne Betty wa Kasarani. Purity Mogo wakiwa Firis Bogo. Salimia my spiritual dad Bishop Edward Mwai. So ne Purity Mogo na twirораgira kura diaspora. Asante sana. Betty Kasarani ugakiwa I'm proud to have Bishop Edward Mwai as my spiritual daddy. Asante sana. Betty Kasarani ugakiuga atiriri aria maragia maheni iguru rigie ndungata cia Ngai marotoma. Thengio muno. Geoffrey Gathiro Jeff ugakiuga Tunde we kura mwena wa Kasarani. Teresia wa Maisho ugakiuga good morning Kiheo TV kihumo kia witikiriku. Sheridwa ugakiuga ni thiini wa tafarira ya kiugo kia muoyo. Asante sana. Sheridwa ugakiuga Ngai ni athuire andu a mwitio na guoko kuria guthiaga guita thakame na kuraga na ni athuire andu aria mathugundaga uru. Thengio muno. Wa Boi wa Kahogo-ini ugakiuga twi hamwe muno na ni urathimetwo muno. Mware wa Kangaru ugakiuga watching from United States of Maroroi. Asante sana Mware wa Kangaru we United States of Maroroi. Asante sana. Guka PC ugakiuga amen. Waweru wa Westgate ugakiuga tuned from Captain. Asante sana. Lydia Mwangi ugakiuga wekora mwena wa Embakasi Pipeline well represented. Betty Cyrus ugakiuga tuko pamoja sana. Noga Sheridwati wakiwa Ngai ni athuire maguru maria matengeraga gwika uru ona andu aria mahiuhaga gutigithukania andu aria mendaine. Na mundu aria tiriri Emmanuel Mwaga twathoma ku twathoma thiini wa thimo 6 muhari wa 16 ne thimo 6 muhari wa 16 na thimu ni maundu maria Ngai athuire maundu maria Ngai onaga mari magigi. Koguo uthie ibuku-ini itheru ria Ngai uhingure thimo 6 muhari wa 16. Mware wa Kangaru akiuga wow daddy in the house. Baraka Kibao asante sana. Shiroga Kaido ugakiuga morning girls say hi to my daddy. Asante sana. Faith Maina ugakiuga wikwera mwena wa Embakasi Utawala well represented. Mware wa Kangaru kaiga can't afford to miss, I'm always present. Asante sana. Cecilia Mubi ugakiuga God bless my dad Bishop Mwai. Asante sana. Waitito well represented from Muranga Mathioya Ngutu. Asante sana. Shiroga Kaido ugakiuga my spiritual daddy forever na kupenda sana. Thank you so much. Shiroga Kaido kwa I'm proud of Pastor Edward Mwai. Asante sana. Vero Prince wakiwa tuko pamoja sana. Kahawa West Demita Boine. Marion Dungu ugakiuga good morning watu wa Mungu. Kia good morning to you. Jane Rose Kanyi ugakiuga tuned in. God bless you daddy. Shiroga Kaido ugakiuga na barikiwa sana. Murege wa Kimiti ugakiuga tuko pamoja sana. Nyams Roslyn ugakiuga tuned in from Kayole. Asante sana. Grace Rogoro ugakiuga keep up the good work. Purity Mogo we diaspora ugakiuga count me in. Purity Shiro ugakiuga asante dad mafundisho mazuri. Asante sana. Betty Kasarani ugakiuga aria mathugundagira ndungata cia Ngai mauru marotoma. Betty Kasarani ugakiuga geithiria my spiritual dad muno mwambie nampenda sana sababu hana ubaguzi. Asante sana. Yone ndomereri kuma kuri Betty Kasarani. Pastor Timothy Gashau ugakiuga injili iendelee mbele. Asante sana. Mware wa Kangaru ugakiuga tuko pamoja
pamoja hadi tamati. Trizex Msupa ugakiuga tuko ndani sana. Beti Kasarani ugakiuga maheni mahake maguta nima unikati ya maundu maria Ngai athoire. Murege wake miti ugakiuga twi hamwe muno. Morris Were Ngai nyongesa ugakiuga wa Muchaja Cabras tuko pamoja sana. Sheridwa ugakiuga twi hamwe muno thegio muno. Marion Ndongo ugakiuga uko ni sana. Pastor Timothy Gasha ugakiuga sato imewaka moto. Kiheo TV thegio muno. Peter wake ugumo gashosho ugakiuga withini muno wa mitabo thegio. Pastor Mimiosis kuma na Rokadara ugakiuga we mitambo-ini. Beti Kasarani maheni me iguru tagwashi thengio muno mundu gwitwo Beti Kasarani. Tagus Ben ugakiuga urerorera live we Bomet asanti sana. Marion Ndongo ugakiuga mwathani twehererie mwitio thengio muno Marion Ndongo. Beti Kasarani ugakiuga atiriri Philipsburg pride comes before a fall thengio muno mundu gwitwo Beti Kasarani. Charles Raga Ugato ugakiuga ratwirorera we Nyamira thengio muno. Beti Kasarani nima nikurituhaga ugakiuga Beti Kasarani nima nikurituhaga thengio muno. Guka PC ugakiuga we mitambo-ini. Shiro wa Kaido ugakiuga we mitambo-ini. Jane Rose Kanyi ugakiuga thank you daddy for your teaching na ugakiuga salimia dad sana thengio muno Jane Rose Kanyi. Guka PC ugakiuga we mitambo-ini. Njogu wa trench coat ugakiuga we mitambo-ini. Guka PC ni ndagi kuona ro ringi. Kamau M-Pesa ugakiuga we mitambo-ini. Shirwa Uhuru Market ni ndagi kuona ona we uraiga we mitambo-ini. MC wa Rugogo Dishon uraiga we mitambo-ini. Geoffrey Gathiro Jeff mwena wa Kasarani asanti sana uraiga we mitambo-ini. Beti Kasarani ugakiuga powerful teachings from my spiritual dad asanti sana. Na yake na mudoge ogwetwa Beti Kasarani ndagi kuona ro ringi uraiga I'm proud to have Bishop Edward Mwai as my spiritual daddy asanti sana. Kakena mudoge ogwetwa atia Muthe Danuko ugakiuga we mitambo-ini thengio muno. Beti Kasarani ugakiuga aria mathugundagira ndungata cia Ngai mauru Ngai angiromona. Pastor Bwera Elijah Mwangi ugakiuga Karanga the Kinagob twe hamwe muno. Pastor Kamau Mubi ugakiuga 45 welcome. Miriam Wairimo ugakiuga watching. Peter wa Kigumo gashosho ugakiuga present. Murege wa Kimiti ugakiuga we mitambo-ini. Ann Muitaime ugakiuga we mitambo-ini. Mwari wa Kagaru ugakiuga we mitambo-ini. Ugakiuga tuned in we kura mwena wa Maroroi wega we kura mwena wa United State of Maroroi. Waweru wa Westgate ugakiuga atiriri tuned kuma Captain Olkarau. Lydia Mwangi ugakiuga we mitambo-ini. Anathiete na mbere na kwamukira ndumiriri cianyu mwiroreri wa Kiheo TV iria ithiete na mbere na kuigira. Muriithi wa Shiro gaika Nyahururu tuko live. Erastus Ndumia ugakiuga watching from Kitale asanti sana. Naomi Geshohe ugakiuga watching from Kivishoi branch asanti sana. Eunice Wangerwe ugakiuga present kuma Ebu na ugakiuga tuko pamoja sana. Ugakiuga watching live mwiroreri wa Kiheo TV thie na mbere na gutuma ndumiriri yaku mwena wa 22913 na oho mwena wa Facebook ya Kiheo TV. Watuma ndumiriri yaku hau kana kiuria o giothe thini wa ndumiriri ici ndirathi na mbere na guthoma ndirona ciuria ni nyingi muno na ciuria ici ri ningakorwo ngicinengera ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai na nigetha akorwo agigucokeria. Koguo angikorwo we hau na ni uratwirorera na ni urafuata morutani maya ni urarumirira morutani maya thini wa Kiheo TV ukorwo kiandika ndumiriri yaku kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria niyo 22913 na oho mwena wa Facebook ya Kiheo TV ona ho wandika ndumiriri iyo no igukorwo igikinyira ndungata ya Ngai na ni ugukorwo ugicokerio. Eunice Wagerwe ugakiuga watching wikura mwena wa Ebu na Omigishohe ugakiuga wikura mwena wa Kivishoi ni uratwamukira wega muno. Erastus Ndumia ugakiuga atiriri wikura mwena wa Kitare ni urerorera thengio muno. Muriithi wa Shira uria wi mwena wa Nyahururu twi hamwe muno. Samuel Maina Mataiga ugakiuga tuko pamoja sana thengio muno. Agakiona mundu ngi ugwitwo Wambui wa Chege ugakiuga uratwirorera we Naivasha. Ashiro Margaret Chege ugakiuga salimia Bishop Edward Mwai asanti sana. And Dennis ugakiuga wekura mwena wa Kilimambogo Magogoni tuko pamoja sana. Davinsky Gitosh ugakiuga Zimmerman tuned long live daddy asanti sana. Eunice Kiremi ugakiuga tuned sana tunaheshimu mafuta long life daddy. Wambui Chege ugakiuga Naivasha tuned ugakiuga powerful revelation
John, Betty Muiruri ugakiuga tuned at Githurai 45, salimia dadi sana, long live dadi. Sami N Samis ugakiuga Kiambu town, tuko tuned sana. Beatrice Njoroge ugakiuga dadi tumebarikiwa this morning, asanti sana. Ashiro Margaret Chege we kore mwena wa Muhayil Saudi Arabia, uraiga ni uratwirorera live, thank you muno. Wa Buishege ugakiuga mercy over judgment, oh Lord. Grace Ruguru ugakiuga amen amen. Gakiwa mundu gwitwo Teresia wa maisha ugakiuga watching live. Ann Muitaime ugakiuga we mitambo-ini gatagati ka ndumiriri nyingi muno iria muthiete na mbere na gutuma Ngai wa muoyo aromurathima na aromwika maundu ma utugi. Nguririkania ati thimu ya muthenya wa umuthi yuma maundu maria Ngai athuire, maundu maria Ngai onaga mari magigi maitho-ini make. Na ungingira thiini wa ibuku ria kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria thimo 6 muhari wa 16 ni ugukorwo ugithomera mwiroreri wa Kiheo TV. Ngai wa muoyo akurathime na gwike maundu ma utugi. Tugacemania muthenya wa Jumamothi kwambiriria thaa 2 guku gwa Kiheo TV na mwena wa Mwangaza wa Neno FM. Ndukanariganirwo ati muthenya wa Friday kwambiriria thaa 5 niguo rikoragwo kinyitania na ndungata ya Ngai Bishop Edward Mwai Mwangaza wa Neno TV. Tugacemania muthenya wa Jumamothi. Ngai witu enda